Ni makoro mapishwa while ago haba bageni ambao waliokuwa wana udhurimu wetagwo tena Githweri walikuwa napigwa msasa. Ndio hiyo. Hicho ni Kiswahili cha ndani sana. Hicho ni chetu na wala bin wala. Yes. Now they have been sworn in as cabinet secretaries. Yes. Group ya MCS niona admin yako hana ukoro Mudavadi. The chief cabinet secretary. Yes. Mudavadi added Kagwe. Kuna Mudavadi added Kapago. Yes. Mudavadi added Lee. Karibisheni bageni tafadhali. Coffee. Uginaka kwa siriri. Akira kiwe mojiki ya si bageni. No, they are now flying the national flag. Yes. Sasa ni mawaziri. Na Moses Kuria ni atu ile gajibu. Now full cabinet minister. Yes. Sasa tunazungumzia waziri Kabogo. Yes. Waziri Mutahi Kagwe. Yes, na waziri Lee Mayani. Kenyanjui. Yes. Wao sasa ni mawaziri wa nchi hii tukufu. Yes. Hiyo. And of course, even their modus operandi will change. You see, they had some of them had taken a sabbatical in politics and what have you. In fact, you might get the state house itigwa makuma. Absolutely. No. Kuma kirirukagia bendera. Nyamundu na ngari ya githirikari. Wega biu. Na arangeri. Yes. Na tiplats. Ona kwanja mukoro na mutoka mwega muno. Kagwe. Mutahi wa Kagwe. Yes. Na punado no ndirakwiraga endo etari rage acia cia sekendi. Ndiraga cia kwirehera. Ni ugure huku. Je tupepta. Yes. Ndiri na laithi ngari yo. Yes. Ona mombogo nake kuringana na aragwetire hari ari. Ucio ti wakwa hurwo ni ngari njeru. Acha. Nio yaine nacio. Nio yaine na mekuiku. So is Lee. Mete meiguri. Ni moyaine ke? Nacio. Ayo. Yes. They of course everyone always has their allies. The three of them have political history. They are experienced in both politics and ginyotungata wa muingi. Ni andu moyaine no tungata wa muingi for years. Yes. And I have a feeling they will really be effective. No, I'm actually very optimistic they will deliver. Yes. Because again, there has to have been reasons for the changes. So if they bring in the breath of fresh air, then we can only pray for their success because it's also our success as a country. Kwa hivyo mawaziri hongereni. Yes. Congratulations. Ndio. Chapa kazi. Chapa ilale. Yes. Kenya isimame kidete. Of course there are people ni mara hukite. Wako na muamuko mpya. No, actually kumorera magwetirwo ri. Yes. Kuri andu ru maretereirio guo. Yes. Ni athi ni aviato ni ahitukio ni bunge ni twaigwa riu ni manyua muma mena bendera. Para ini twacoka. Bas. Munene. Oi. Bago. Buffalo. No da kwirira no gacoka. Buffalo soja. Ari gacoka ina riu. Beni lock rasta. Bogo ndingithijika. Ndada kwirira ni kwambata. Ni guthonga. Haula ti aria twari gavana. Bogo ndirakwira riu. Ndiraria nao. Ukiriganirwo nĩ niĩ mzai. Ine atia. Muzai. Mũndũ ũrona iveko mwena ũyũ. Nĩũkũhota kũndarĩria wega because I am not quite aware ndĩraria nao. It's been a while. Bogo. Lakini ngũa rĩtwa rĩa andũ manjĩtaga kũu tuone kana nĩ ũgũcikanisa. Master. Ni master. Ni master. Worire kũcwaga kũgia gĩthurua. Ndũĩ mzai nawe nĩ wagĩtũikĩtie nja kidogo no nake Ngai nũ.
Abira ucoka mugunda. Abira ucoka cabai. Mani dike halete karati gatoga. Yes, reke tobe twarire. Then of course when we came back to gucoka twarire uhororeko. Muna nde adoki alirari. Ngoro ando ariko. Hau, olirikana master. Master. Ana tatitora nisikanisha wega bogo. Kaigero hau wewe mwite wasiri. Wasiri. Wahereko. Kotathikeria mohoro young man. Diranyitete wega ni kwa ngiri gacaka. Kaigwete torairwo ya computer. Ndukiurite. Leo. Inde kuo kou. Nwana utore tidana na laptop. Thimo ya bogori ndikikoro ya indo ria rari. No ona ya lina ya Butai wa Kagwe. Thimo ciao ni ikugia busy. Yes. Butai mwechimi wa wasili. Wanyua. Wanyua wakine. Nuona iguru niriracanire. Iguru riacanite. Undu ucio ni mukinyaniru no getikirika. Yes. Nuona ni wachoka kuo. Mundu no. Nawe. Karia jahi. Sora ni ugutheraria makiria karia jahi. Nekiwe. Uriganirwo ni karia jahi. Atiriri. Nuona gwakata. Kata uyu wa media, uyu mukomedia. Tokeriga inie. That is wonderful. It's very nice. Iwo kwenda atia. Tutia gicokerio riri mweru. Wa gicokia bendera na mucie. Atiriri. Twari ugiru na kiki tondu wa munyoro na ki atogari. Wona waku ni kole ni buka. Utigie toga guothe. Totingero ne ciothe. Riu twagirio maicori. Pedra riu ni ajoka. Na gwaito ni kundu kwa ruho ni ririrukaga. Riu asiri ni kwenda gwesa ikaroi. Tochiti cha titu wali uhoro wa osi wa na mbere riu. Atiriri. Ogweta waine. Ndiakigua maundu ni makiagira. I'm very happy. He's very happy. We ndirakwira atiriri. Kumo haha. Twara twaguka kidogo ri. Turite mahoya-ini. Ndorete Kirinyaga. Ndorete ni ndakura nyambata kirima meri. Na weta kagwa ndwa itemu-ini ciakwa cia prayer. Ndakuigua. Riu ndirenda atiriri. Na mwathani nake neigua mahoya tondu waheo kuoremi ori ndagura ndobori. Ni iguru riranyonagia. Iguru na riranjirite ndibange. Ngoro position-ini. Aundu macio tutigokiamba turute wira tucoke tukiaria. Noga hari na maundu tugutinda tugi. Aja we ni kwarirai. Ndiona ngejikia garana kuraro ri. Machini ni waigua ndi nayo. Machini ndobori yakwa bohoro ni ziku ithatu tiri utari mumu. Ajo no hatira ciete wega. Riu ni gukuonia gakira. Tutingete kiro nawe tukanie kinda kira hurumurire ucio ungi. Iko uguo ni tukwenda twesane. Ni twesane. Tuonane ha. No ugecha muroko. Wewe gweta hari ukwenda tuke. Gweta.
Kwa ngũkũ. Kũu nĩ mũciĩ mũno. Kũu nĩ mũciĩ mũno ndikwenda rĩngĩ mauco ma andũ gũtuona. Kũu andũ machuagĩrĩra mũndũ. Gwetherĩ. Hĩndĩ andũ wambe ndirikana niĩ kwanja wa gweta TV nĩ andũ mekĩre mask ngegũ thaa 3. Niĩ ndĩ mwana mwatĩki. Thimũ ciao nĩ ikũgĩa traffic. Aici mũtaie kwethwo nginya nĩ Ephraim. Atĩrĩrĩ mũkorona. Ndirakĩigua nĩ ũneneire. Na waheo kũrĩa kũrahutia andũ aitũ kwa ngirigaca. Ũraheo kũrĩa kũhutĩtie kahũa. Kũrĩa kũhutĩtie ndingĩaga tũmataro twĩrĩ tũtatũ. Na mũkũhe iwĩra nĩ mũraiguanire kana nĩ ũikare mĩeri 3 tũigue ũhoro. No, this job is well cut out. This job is something I'm up to. And I have no fears. Dawa. We bata ndũgathiĩ gũtara ndahi. Na ngigĩkia werũ. Tondũ nona mwana ũrĩa witũ ecirwo no ũhoro ũcio. Ũkĩririkane no ngĩenjaga nginya ndemu. Nyenjaga ndemu. Na kũngĩgĩa bara mũrende hĩtũkĩre sikimu ici cia thirikari-rĩ. Nĩ ngũkunũrĩra kotoni. Na wambe ũke ngũkue na ndege kidogo wĩririkanio nene. No, yeah, sort after. Hello. Mayani Waziri. Dio. Yes. Tukureta TV na maitho merĩ. Ndio aha. Watani. Nona kunste. Kunste harĩa warũgamaga. Na ikuru. Gũkũ no ndũhiũ. Gũkũ no ndũhiũ. Atana kĩroka. Na mũnene nĩwe ũmenye gũkũ nĩ wendetwo. What are you saying? Let me tell you. Etegia CS nĩ gĩa gwethwo. Nĩ andũ. Yes. Na big way. Gwethwo nĩ ũgwethwo. Thimũ nĩ ũhũthĩraga kũhũmũka. Yes. Ona kũrĩ andũ amwe marĩ ũragia atĩrĩrĩ. Kĩoto iria namba yakwa. Ndĩrĩmĩte atĩa? Ũkĩrĩga kũnjĩta. Ndũwe rĩu nĩ maũndũ maikũingĩha. Nawe ũkĩhitha mũno. All the best. All the best. Waziri Kabogo, Waziri Mutahi. Oh, yes. Waziri Lee Kenyanjui. Oh, yes. Our new CS. But we have put you on notice. The money to make very busy. Very busy. Very busy. Ni mũbatara kaini kangĩ ka wĩra. Tena ijaja na 57. Yes.